the Chief Justice of the Republic of Kenya. Mucirithania munene Martha Koome atongoretie kigomano kia acirithania anene a mabũrũri 16 ma itaru cia Afrika ya irathĩro na Afrika ya mũhuro bũrũri-inĩ wa Zimbabwe, gĩikaro gĩa gũcirĩra ũrĩa magoti ma mabũrũri ma Afrika magũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria na kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu gũkinyiria mũingĩ kĩhoto, mũtaratara ũrĩa magoti mahĩmbĩirie kuma mũrimũ wa COVID-19 wacũngĩrĩria kũhingwo kwa igomano magoti-inĩ. Magoti-inĩ ma Kenya, ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũringana na Koome uri gĩcunjĩ-inĩ kĩa 40% rĩrĩ magoti mothe ma bũrũri wa Rwanda mahĩmbĩirie mĩtambo 100%. Why do you have to drag people in court to mention a case? Why do you have to drag people to come for a case management conference? So these are services that we've been able to transition, including hearing applications. So we have been able to tease things that can be done online and leave those where we need physical hearing like criminal trials. Ũritũ ũrĩa ũgũmĩire ũhĩmbĩria wa mĩtambo na nenda magoti-inĩ mothe ma Kenya na mabũrũri-inĩ ma Afrika nĩ gũkorwo matũũra mamwe ma icagi-inĩ matirĩ ũhoti wa ũkinyanĩria o hamwe na kwaga thitima, magoti marĩa marĩ matũũra-inĩ macio makĩũrio mahũthĩre hinya wa riũa. God has given us this sunshine so we can use solar, you know, instead of electricity. So we have to be innovative. We've been talking to people who are offering services in those remote areas, because you find a bank in those remote areas offering services. How do they get there such that we, the judiciary, cannot get there? Can we pick a ride on these services? Because some of these institutions are government. Acirithania aya nĩ maiguithanirie atĩ hatirĩ gũcoka na thutha harĩ ũhĩmbĩria wa mĩtambo magoti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithia aikari a mabũrũri ma Afrika kuona matirĩthiaga magoti-inĩ na mũndũ no ahande cira ũthikĩrĩrio na ũtuo aũrũmagĩrĩra kũhetũkĩra thimũ. Acirithania aya anene makiuga nĩ mũtaratara ũkũhonokia mbeca na mahinda. So COVID, although devastating in its effect, has had one advantage of helping us to embrace technology almost overnight. Macira 337 510 nĩmo mahandirwo magoti-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩ maya macira 289 728 nĩmo matuithanirio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.